ati mundu arona niririo ta kaburi mundu uyu aratuika niwe wina roho wangi na no mundu muthomu na ni mundu wina ugi munene kanona roho ugakora na roho wa lesbian maroho mau ni mokaga hari mundu wikite cieko njoru hari usaimo nidirari mathiko ma mundu murogi onokorwo ndiragithiete ndwaritwo ni murata wakwa koguo marari maithe mukuru riu andu no makinyitanagira maundu-ini mothe na mathiko-ini mau managi maria mari kou ni maritu no mundu wa Joshua ugakora no mahu arutaga na mundu ucio ageria gwiciria na ndari na mwana ugakora roho ucio niguo uramutindika hari ciura irarugaruga kou kuria kungi ugakora ni njagathi kungi ugakora ni nguku njiro na nguku njeru ru andu ni matukanirwo na mathiko maya magiukitwo muno tondu mundu wothe ni arenda kuona igongona riria rikurutwo na nikio ni wonaga ni kuri andu ona maria nini na mundu ni enda gwageciria muno ukoraga mundu ucio arathambio njaga ni murogi mwana kanona mundu mugima mundu ucio koragwo hatikaine nene ndakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega subscriber wakwa we nyendete muno maritwa makwa njitagwo Simon K na this is Simon K show Simon K TV karibu sana nigo kunyita ogeni muthenya wa umuthi na ningwiraga ukeigua wi haria hagirire wa mbere ngucokerie ngatho we subscriber wakwa na we follower wakwa na ninguragia na gitio muno angikorwo hihi do subscribe ite na niwiroragira video ciakwa ni support tu na go subscribe because that is one way irio ugeni support leo na njira nene muno makiria ndina rugano ndina ruo muthenya wa umuthi gwenda muthikiririe uguo muikare hau na mutigathenge undu ucio ngiguririkania ni ati kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Kambuni ya Tayari Lands and Housing ni ngwiraga ni kambuni ndutite wira nayo riu ni miaka 5 irathii guthira tutari twakorwo na mashira na agikorwo hi wanagura broti na kambuni ya Tayari na no wagurite broti tene na nduri wagira title tondu ni kuri andu hihi magurire broti tene na matire magira title girai kana muge mutumirwo title cianyu no na agikorwo nduri wathie site itikira guka niguo uthi wone haria bagurire broti hindi ria woka guku Kenya andu aria me diaspora itikiragai mugathie site visit nigetha mukona kuria magurire broti cianyu na ni turehanite wega muno na kambuni no ni njokageria ngai ngatho tondu ona ni ndeithikire muno thiini wa kambuni no ngahota kwigira na gatiri itari so I really thank God for this company na ona andu ingi haha matangiahotire kugura broti ni mahotete kugura kugerera Tayari tondu Tayari ni gwitikagiria kuriha oroka hora kwa hindi ni riri gwenda gugutangathira broti iria ndinacio ndina broti cikuria matu handu titaga Kithioko ndina broti maita meri ndina broti ndirakwenderia ciringi 160 na no kilomita 1 kuma utana kinya Kithioko town twitaga Kavenge just 1 kilometer from Tamak kuma farafaraini no twitaga Garissa highway just 1 kilometer kakwenderia broti icio ciringi 160 na ndina broti less than 8 cithire ndina broti less than 8 turamitaga Kithioko phase 8 extension na handu ho andu ni mahendire muno tondu ni handu hakitwo muno na broti icio ciina title kwina thitima na no wakigwara mirio hau wenda kureha na installment ukugirira deposit ya ciringi 50 balance urihe na mieri 6 no wakireha na installment ciukagiriga na riaite broti ringi ndina cio ci hau mbere hau Kithioko icio ciramini ka ndirakwenderia ciringi 250 icio turacita Kithioko commercial tondu ciramini ona hau ni ukuona andu aria hiyo ona ungithie site ni ukuona hau kwina andu makite tuburoti to marakomborithia na makona mbeca uguo hau ni handu ngigura na wake broti na wambie ku earn immediately ciringi 250 cash installment ni 280 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 ni undu wohoro makiria hora na beno ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09 kana share kuria office kuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 nona nini juga no hore na 0724 333313 wewe diaspora we hauna nduri na mundu hihi wanyu ngihoka guku
I'm here for you. Ni andu ingi muno magurite broti na kuhurira makona taitu ciao na ni nguraga ni ngurugamagirira haha ndita Simon njitigirite Ngai. Undu ucio ngiguririkanie we ungienda guthoma uhoro wigi video production, video shooting, video editing, maundu macio no tukorwo tugikuhe skills icio. Ikorwo wina mwana waku wi hau na ni arenda kulearn maundu maya, tuhurire thimu 0724 33 3313 tukorwo tugigufundithia maundu macio mothe guku. Ni andu ingi muno magerire moko-ini maya maitu tukamafundithia skills icio ciothe, na guku tukwiraga turakuhe kiria kirabatarania. Akorwo ni kamera turakuonia uria irabatara kuhuthirwo, tiega ni kwambia kugerera ngiriri faini uguo aca, na turagufundithia na kamera cia kirathi kia iguru, software cia kirathi kia iguru, maundu mothe tugufundithie gwika podcast, ungienda kwambiriria content ciaku, mundu ungienda nginya maundu macio mothe megi video production, video shooting, wenda gutwika producer wa kuoyaga nyimbo cia andu, utwike producer very professional, ungienda kwetha wira ma TV-ini, uguo maundu macio mothe ni turagufundithia guku, na bei itu ni njega muno na ona riu tiga bei kiria turakunengera ma hoi maundu maria turakunengera ithui tutirakuhithona kiati uria ungithio fundithio ni mundu ena ngoro igiri aca, turakune kiria kirabatarania wira-ini ucio urenda kuruta, kana ngomitatia kana professional-ini urenda gwika, tunakupatia hiyo. Tuhurire na mbeo ya thimu na uke guku gwitu, na Ngai wa moya murathime tugithie guthikiriria undu uria twenaguo muthenya wa umuthi. Ni ndakunyita ugeni muno muthenya wa umuthi, toguo ndakwira hau kabere, na muthenya wa umuthi twi haha na Apostle Manoa all the way from Nyeri, na ni agukorwo akiaraniria na ithui kuringana na uria Ngai agututongoria, na Ngai kena muno ona nyiri gukorwo ndi haha na gukorwo ndi muoyo. Njuge Ngai wa moya murathime inyuothe mwitikite go subscribe na gutwirorera, ni tumwendete muno na ni ngwiraga ikorwo ni twiroragera ndu subscribe ite witikire tu go subscribe nigetha tugakoragwo tugitwarana. Reke tugeithio ni Apostle tucoke tuthie na mbere. Apostle, karibu sana. Asante sana. Thank you muno. Na nie ni genete ni mwathani niguo tondu anjigite na akanduria. Thank you. Na ni wega ni tondu ni tuonaga maundu maingi na maundu maria mundu ageragira niguo ni tuonaga ni kuri hinya wa Ngai. Niguo koguo ni kuri uhoro ukoragwo ho wi muoyo uria tumaga thutha no uhoro uria tuwitikagia tuteguthangania na tutekwera mwena uyu kana uyu, ni tondu uhoro ucio niguo wa mana wa gutura. Mwathani no anjigite akamenyera na akandongoria na ni ngatwika mumurumiriri ni tondu ni mutorania ikiro-ini ciothe. Koguo andu a Ngai ni wega ni tondu maundu-ini maria mothe tugeragira ni tuonaga hinya wa Ngai. Tariu Simon ni ndirari mathiko ma mundu murogi. Mathiko ma mundu murogi? Ono korwo ndiragithiete ndwaritwo ni murata wakwa. Koguo marari maithe mukuru. Riu andu no makinyitanagira maundu-ini mothe. Na mathiko-ini mau managi maria mari kou ni maritu. No ni njui ni kuri hinya wa Ngai, to ringi kuri mundu wonaga undu tocio agatahwo. Na ni kuonania hinya wa Ngai ni munene, tondu ona murogi ni agikuaga na aragikuo ta mundu uri ungi. Koguo ono no ukihoke murogi no egugithira. Kari managi ta mariko marari kuo? Managi maria mari kou ni maritu, ni tondu managi maria mari kou ni matumire andu aingi ona amwe mende uhoro ucio. Tondu mundu uyu arakirio mukuru miaka kiasi no ti gukura kunene. No kuko mucie kuma haria kihingo-ini ni hari maundu monekaga mundu aingira uguo. Ugakora hari ciura irarugaruga kou. Kuria kungi ugakora ni njagathi. Kou kungi ugakora ni nguku njiru na nguku njeru. Riu andu ni matukanirwo na mathiko maya magiukitwo muno tondu mundu wothe ni arenda kuona igongona riria rikurutwo. To andu no makire igongona riao. Mathiko mau ni mari na managi marito makiria. No ni hakwa ni ndonire Ngai ni ari hinya. Ni tondu ona murogi uyu gikuo giake
ona andu agwake mucii ni monire ni kuri hinyongi tondu muthuri uyu nigetha akue maiguire tari ngwa ya gutha kwao ngwa ndito muno nake muthuri uri agikaya nake gukaya gwake ni gutuika na atuikanite nake niekite kiundu hari mundu umwe wa Ngai mundu ucio wa Ngai akamuthinia na roho moru kogwo mundu uyu agatumirwo njuki mundu uyu wa Ngai o hari athie kurugama kuhunjia macini igakira igakagerio guthondekwo ikarema mundu wa Ngai agakora o riri ambiriria kwaria macini yo igakira na igakira kogwo agikorwo na ihinda iritu nake agikioya ikinya agikihoya Ngai hamwe na aria mari nao tonaguo wira wa Ngai ni uri thigari ciaguo kogwo mundu wa Ngai agituma undu wari muritu muno thiini wa gikaro kiu wonekane na uhoro ucio ni ugiaga andu aingi muno ona uhoro ucio wa kuroga na nikio ni wonaga ni kuri andu ona maria nini na mundu ni endagwo ageciria muno ukoraga mundu ucio arathambio njaga ni murogi mwana kana ona mundu mugima mundu ucio koragwo hatikaine nene ne hatikaine ni tondu maundu maria mekumuma thutha kuma hau ni maundu ma gutura mamumite thutha na njiaro ciake na nikio wonaga ni kuri mundu ukoragwo na ciana itangeigua ki kana ki ati mundu ucio kiongo omite nginya kuri ndurume mundu ucio na no ahurwo na mahiga no rucio undu ri kuhuragirwo akorwo ni kuya ugakorwo no aucokera mundu uyu ugakora no athece mundu na kahiu na damake no mundu ucio rucio ugakora no egutheca mundu ungi na ndaraigua uhoro ucio wa guita thakame na nikio thiini wa roho wothe woraguri ona maandiko-ini ni ugukora thiini wa maundu ma matuko ma tene uria mundu wanja murogi eragwo ndagature muoyo na noho ni ugukora mundu ta Saulu uria wari muthamaki o muthenya uria aumireirwo ni mundu wanja haria kuria thire kwa mundu wanja murogi muthenya ucio noguo okireirwo ni ita ria Suriata na norio muthenya ucio arengirwo mutwe na norio muthenya ucio murio akuire kogwo uhoro ucio ni umaga gikuo na ari muthamaki munene na muthamaki wa goro no gikuo giake gikiumana ni undu wa kwagarara kogwo mundu wothe wagararaga uhoro ucio wa Ngai ageka iundu cia gwikirwo managi mundu ucio wa mbere muturire wake ni agiaga gitangiko tondu mundu gwitwo Saulu ni agiire gitangiko na gitangiko kiu ni giatumire we mwene eigire itimo kana banga mogi akiugwira kogwo meciria make magithuka mathuka akigwira banga kana akigwira itimo mundu ucio agikua gikuo gia thoni ne muthamaki nake mundu ugereire njira iyo ni athinikaga muno na kanyaririka na nokio no igue nginya mundu wiitete umite ku kana agathia kanyua dawa kana mundu ucio agathia kagera ngero nene kogwo maroho-ini mau ni manyariraga andu muno na nikio thiini wa mathiko mau turare ni manage maingi ndikumatariria no mundu mwihoki Ngai ni aroraga maundu ukona uria Ngai ahotanaga na andu a Mwathani maundu maria makoraga andu a Ngai ni maingi no ngikorwo te iguite maundu mau ni makuhofanagiria to ihinda riri andu ni mathinikite muno mundu agacaria njira o yothe iri ungihota kuhotana no handu ha kuhota ugakora ni waingira ugwati-ini na muthenya wo muthi andu a Ngai ni wega kwaragia maundu maria matukoragwo twinamo tondu undu uria wiho ni utumaga wone mundu hinya wa Ngai ari hari ari
andu a mwathani riu ni njui ona andu itura riu ni moi ni kuri hinya wa Ngai tondu itura twamurite muhunjia agathi akaiga kanitha no kanitha uyu kahana ta warema na kanitha uyu agaikara ena andu 10 miaka 3 koguo andu itura riu makonaga mundu uyu kanitha uyu ni wathatire na akaigwirwo ringi wiru ni andu angi kana makona mundu ni ageire kwehera to kanitha uyu ndukigiaga andu ni ta kanitha wikitwo maundu matari mega nake muthuri uyu to ni undu wa gwitikia akoiga nyumba ino ya Ngai no yo egutura to ni amurirwo gukagia o mundu handu hathia kunyuo cai hau akona aca muthuri uyu ni ahanda riu kibau gya kuonania kanitha koguo kanitha uyu wahota kugia andu agathi agakimunya na mbere atana kimunya akera murio athi akimunye kia munywo gigathi gigateo rui o kukimunya oguo thiko ithatu igithira mundu ucio to ni mundu urari na furniture yo ndoi kuria mwaki woimire tondu yokire ikihiri yothe yahia na kemeciria make makihana ta marwara ni kuona investment yake ya matuko maingi ni yathira yarikia guthira thutha wa matuko matari maingi akinyitwo ni stroke stroke yo kimutindika kanera mutindika thutha wa mieri ena arakorwo ari ukirine wa mbirira na kemurio uria wa munyire kibau arikia kumunya thutha wa mieri ena ithe arikia gukua nake agithie na bara athiete na bara na noe meithikiri ne yathirire aguthirwo ni muithikiri aguthwo ni muithikiri akihurwo mutwe muture aguthwo mwanake ucio atwo thibitari wiki 3 agikorwo ni ahotwo koguo ni kuri andu megeragira nginya hinya wa Ngai witikio-ini na ni kuri andu thamiri cia ikoragwo ikuite tondu ono ngikoni kanitha kana ni mucie wa mundu ndwagirire kuigerera ono ngiona mundu ena thina tiga kumuthinikania ukona ni mundu wa tuhu ono ngikorwo no mundu wanyu thiini wa giikaro kianyu wone mundu ucio ni muthiniku tiga kuga ati ona igai nde kwigwatira ona kana umuthinikanagie na ciana ciake na mutimia wake ni kuona uhoti wao hatire Ngai ni okaga na gikiro kingi kiria we utangiciria kiu gikirite mbia na kiu gikirite kuria guothe ungithie ona kiu gikirite maundu maria ungika nigetha wigitire akagia hinyongi munene umite kuri hinya wa Ngai na andu a Ngai maroho mau ma mithemba iyo ni manyaririte ciana cia andu muno tondu andu aingi ni maregerera andu aria angi hatari na kihoto na nikio urona ciana nyingi thiini wa micie mundu uyu areka iondu cia kunywa njohi mundu areka iondu ona ingi thiini wa itura kana thiini wa tauni yo andu mamakaga ati mundu arona niririo ta kaburi mundu uyu aratuika niwe wina roho wa Ngai na no mundu muthomu na ni mundu wina ugi munene kanona roho ugakora na roho wa lesbian maroho mau ni mokaga hari mundu wikite cieko njoru igakinyirira ciana ciakinyirira ciana ici nacio ikagia roho wa kunuhwo ni roho utari mwagiriru koguo mwana uyu akageria njira yothe agakora ndangihota kuma irima riu aingirite na muciari uyu tondu eno hinga ona ngithie kanitha-ini ahoerwo ona ngithie ona kuria nabii ahoerwo kana utungatiri ona uriku na mundu thiini wa ngoro yake ni aramenya hari uhinga ekite undu uria nduhotekekaga koguo undu uria uthiaga ukaria njiarwa
na nikio na njiarwa nyingi na guku mbere na thutha ni iremete na gukagia maundu marito na maroho mau no mo maingi na andu manyite wega matumite ihinda-ini riri wone gukigia masingo father maingi muno na gukagia masingo matha maroho mau ni undu wa andu aria ni matiganire na njira tari ya kihoto na njira oneta umanite na undu wa ungai koguo andu aya gukagia maroho maroka makaingira ciana ici no huthu to nacio ciana ici ikoragwo ihana ta irwarite meciria tondu nyingi ciacio itioi wendo wa ithe ona ingi itioi wendo wa nyina koguo mundu ucio hari athia umirira mundu ucio ndu ucio akawika no rikeru ona akawika kuri aria angi na nikio andu a mwathani ihinda-ini riri we wikite undu muru wi thahu ona wi muciari ni wageire gwicokera ni undu wa ciana ciaku rucio tondu ni igakuriria na ni ugukora ginya mwana ureretwo wega kana ona wina muciari ucio mwe ona kwina indo nyingi no mundu ucio gakora ni aumira fara aricokora na mundu ucio nageria gucokio mucie one ko maundu mega atia maundu mau no aritigana namo no ariumira fara ota nyamu ni arirara kuuja ona mundu ucio ni arihuragwo bara na mundu ucio ni arikagwo ciiko cie magigi no mundu ucio ndangigaruruka koguo ona mundu uyu agakorwo mahinda make ma gutura muoyo no manini to mundu wa mbere akorwo ni heho ni nyingi to gutikire mundu ramurumbuia mundu uyu agakorwo ugwati urio mukuriire maitho umanite na kimucie ni munene na maundu mau ni mo maingi maihurite andu a mwathani maundu mau ni makoragirira andu na nikio no kio na ona wina muiritu muthomu no mundu wa jocio ugakora no mahu arutaga na mundu ucio ageria gwiciria na ndari na mwana ugakora roho ucio niguo uramutindika koguo kuri maroho maumanaga ginya na aciari na tare uri hau ngurio hari ni apostoli for example tugerege muciari ni ekite maundu ta macio ningi tene niguo gukora ni akiragerera ingio undu ucio ni gukora riu ginya mwana wake undu ucio mundu ria ngiaga gukorwo akirira na atigane naguo na njira ya kihoto ndagakorwe no hinga undu ucio ciana ciake no iriumagwo thutha niguo na ni njiarwa na njiarwa koguo ni uhoro ukoragwo uri na miri na muthingi wina hinya na nikionaga maundu mau ni mahoyagirwo muno no makarema na maundu mau makaga wagiriru tiga mwana ucio ngoro-ini yake nake anginyitwo ni Ngai etikire guka kiugo-ini kia Ngai mundu ucio Ngai ni akumuohera koguo hinya uria ni ukumweherera nona kenge kweta na witikio murumu na korwo njirere agera ti njira ino rungiriru maroho maria no mari munyariraga na nikio wonaga mucio wanagia muguruki ona matuko ma thutha ni ukoraga ni gukagia na nikio ukoraga ringi ni kwari mundu utoi maundu wega tutikuga ni kirimo to no mundu muciare ugakora mundu ucio ni mutukanu undu koguo mundu ucio na thutha matuko maingi ni ukona ni kwagia kiundu ta kiu na nikio ukoraga ni kuri mundu thiini wa giikaro kiu utangihikania koguo mundu ucio ona indo ciake ikagayanwo ni andu acio angi ona angikwena mugunda ikaigana mundu ucio ndangihota gukorwo ena mutimia ona angireherwo no ihinda na maroho mau ni maroho ugwati to ni marehaga ginya mundu uhoro wa kwaga ginya ciana to mundu tocio waruta ihu rimwe meri riri ringi agithie kwenda mwana akoraga undu ucio ndurahotekeka koguo mundu uri akanyitwo ni kirumi akanyitwo ni mugambo ginya wa Ngai
koguo kuri maroho maige manyariraga andu na ikiro mwanya mwanya na andu ni magiaga hinga makaga kumira na umagatura manyaririkaga na nikyo ni onaga micii mingi nire magakurungika tondu ni ugukora rĩngĩ muthuri wa gĩikaro kĩu maundu maya ni amoi no agathi no nigetha amahure age kumaririkanaga mundu ucio akaingira njohi-ine mundu ucio agakorwo ni aingira mutego-ine koguo mundu uyu kunywa athirire kou na cio ciana ciake citigirwo o uritu uria na minyamaro iria nikyo ukoraga ni undu wa andu kwaga kurumirira na gucaria undu uria utumite giikaro kiao giture gigithiniku andu aingi ni maitho mahingaga na makona maundu mau ni unduire kana ni ma kawaida koguo magakorwo mekiritwo bathia ya kwaga kuona morito maria mamarigiceirie no na kungiko kwi mundu no tetiketie mundu ona ringi wa itura kana murata mundu ucio ni onaga ni hari undu utari wa nduire thiini wa horo wa andu acio kana mundu ucio na niho ni ndanera andu na ni nyendaga magakinyiriria no wone ginya mundu urutite wira miaka mingi no tondu ena kiundu kia roho wa kunyaririka ona arutite wira ucio miaka mingi bia icio ciake ona koni cia retirement igogoko kihuhukanio mundu ucio bia icio ciake igathira agatigwa kodotete mundu ucio akahana tagurukite nikyo ukoraga andu aingi ni magiaga mathina mangithira kuhitukira Ngai no magatura namo maria nyaririku tariu he mwanake turahoyaga nake mwanake uyu agathie akagura nduthi na migurite no horo wa kugucia gaturera agathie ni mwanake mwega wendekete mwanake uyu akaheagwo wira no akauga no ende gucenjia wira ucio mundu mwanake ucio agathie akagura nduthi agura nduthi nduthi ino ni njega na akariha irima na akambiriria wira no nguo iria ambiriria nacio wira ndegucenjia koguo mwanake uyu akagia giko kiingi muno ginya customer itiramwenda ona andu aria angi nduthi ni maramurega to ni arathukia wira koguo mundu uyu wa mbere ni undu wa guikara na nguo muno ni aranunga na ti muguruki na ni mundu wirutaniirie muno na mundu uyu hindi iri arakua na mugoteni arari mundu mutheru no hindi iri amigura nigetha kioneki giake gitigakinyanire akagia roho ucio wa kuremwo ni gwithamba koguo mwanake uyu na ndari na mutimia kana ciana giko gikamuingihira wi roho muru wa kumunyarira nigetha ndagakinyanire koguo mwanake uyu ginya nduthi agathia akaiga aiga agacoka wira-ini uria wake wa tene na acoka wira-ini akona ningi ni anjia guthera no atua guthie ningi nduthi-ini roho uria ukamucokerera koguo ni roho wa kumwananga mwanake uyu arona kana arerwo ni andu hari na undu tondu ucio ti kawaida mwanake uyu twahoya Ngai nake ni munene roho ucio urecenjia ukegarura Ngai aramuiguira tha kiroho kiu kirathira na mwanake ararungara na mwanake aretekirika ona akagia customer ingi to ni mundu ona wina riri ena hinya no riri uria wake ukahumbwo nduma ni roho uria koguo kuri maundu mendaga gukinyirwo he Ngai na ugi tondu maundu maya ni maremaga hinya wa mwiciririe na maundu maya ni mehithaga ona ni megaruraga o toguro na mwanake akigarurirwo ni roho koguo ni kwagiriire o undu-ini o wothe ukeuhekagira Ngai nigetha uritwo wothe ukaumana na utheri wa Ngai ukagia uhotani
koguo maroho maria mothe wonaga muno ihinda riri ni maroho maumanite na kimucie kana iundu cianekwo njuru mucie kana mundu we mwene iundu aneka ehithite kana kiundu ekite ona atakwenda gikamukorerera koguo ni kwagiriire undu-ini o wothe ndukaukiragire itikira kuhoera Ngai ungiaga uhoti ucio itikira ugithi kwi ndungata cia Ngai iria njagiriru na kuna ndugakingire ninge mutondo-ini uwi ni thayo kuona ninge ukorwo ni wehura bingu kana ni wagia kundu kwi marima nigetha uhotani waku ukorwo ukionekana na andu a Mwathani maundu maria matukoraga Ngai ni akoragwo amoi na nikio ungimwita maundu mau Ngai ni amaninaga na ni makinyaga mwisho koguo no ngikona kwanyu ati murwaraga ringi murimu umwe muri inyuothe ni kuga wega undu ucio ungirorwo na ritho ria Ngai undu ucio ni ucokaga kuhuka tondu ungiona mukirwara murimu umwe muri inyuothe ni kuga nginya ciana cianyu ni igukinyirirwo ni mung'ung'utu ucio kana ni mangu mau ona ungiona mucii wanyu ni murutaga wira ona mugetikirika no riri ringi ugakora ni muthinire na mundu arathina o rita riake ukona murathina ugathi ukageria undu no gatherema kana mugatherema hamwe no ni guguka kihuhukanio kimukorerere o mundu ihinda riake akagia menyaririko mitangiko mundu cio agathira na gikiro onake aga gwitikia tondu kuri mundu ugukorerwo ni murimu ringi muritu na munene mundu cio indo ciake igathira na gikiro kiu uri ungi nake ringi agathie ena indo ciake nyingi agakuithio akoringi ni ngari ikiritwo indo ipakitwo wega we ukeragwo ringi ni tuindo ni mathabuni kana ni ndui na ukaga nawe riciria ria gwiciria wega ni kigiki koguo indo irio ukabokerwo ngari ukomboretwo igithie to ni roho wa gukunina yoerwo guko ni borithi muruke makaigwa ni bangi koguo mundu uyu ona ngikauma na hinya wigana atia ugakora mundu ucio athira na kiundu onake arigwo ni kia muhiriga uriku koguo kwe maroho maumaga ndu thutha magukunina na no gugikorwo maroho mega to roho moru no maroho maingi ni maria manyariraga andu no roho mwega naguo koragwo wina andu aria ahoi Ngai tondu mundu kuhoya Ngai ndangihura githaka Ngai no egutwarana nake na no ekumuonia haria hena thu haria hena irima haria hari no rito haha ni ndengeretio koguo mundu ucio thamiri ciake igakorwo ire muoyo ati ni ekuona ihonokero no mundu utari thiini wa uhoro ucio wega akinyagirirwo na uhoro wake ugathira na andu aingi muno ni mathirite na ikiro icio ati ona mundu uyu kaundu kanini tu kangimukora mundu uyu ndonaga uhoti wa Ngai koguo ni wega kuonaga uhoti wa Ngai mahinda mari mothe na uhoti wa Ngai ungikorwo ndi naguo ni ugutoria itana mbara o yothe ingikumirira koguo andu a Ngai thiini wa maundu maria makoragwo kuo ni wagiriire kwimenyerera na ni wagiriire guikaraga njira-ini cia Ngai nigetha ukahota gutoria hamwe no guo andu a Ngai ungigathie na farafara wone farafara eno ni ndaihu na ni kiroto-ini uri na farafara eno wone gutire mundu urona no kona farafara eno ugikamirikia ni ndaihu no kona kanokona to guthangania kanokona to kwihugura ucio roho wa kwihugura ukoragwo uri wa gutuma ndukarikie thabari na nikio nuwonaga mundu ni ambagiriria kaundu kanini kaundu kau angikorwo ehokeire Ngai wega ni athiaga ona ifara nene agathie nayo no huthu wake akaya kumirira utorania-ini
no angihugura agucio na thutha mundu ucio ni guthirathiraga. Koguo ngikona bara ni ndaihu ona wone ndurona mundu kana uteithio ni kuga Ngai hamwe nawe ungihota guthie na bara iyo. Ni uguthie umirire no kumirira undu wi no teithio no ndu ugutura. Koguo uri urotaga kiroto ta kiu mundu ucio igaga heno hotani uri ho mbere. Ungikarota na ni wega gutaragiria andu to maundu maya ni mamarotaga muno. Ni kuri andu monaga mari kundu irugaini ukona andu ari angi maraheo nyama no kona andu acio ni akenu na ni acanjamuku. No we gatagati-ini kau ukona handu akureherwo nyama wareherwo matumbo. Ungikorwo ta kiroto ta kiu ona kana ukiria matumbo ona uri wiki ni kuga wega ni hari na roho urekirwo wa guoya. Na roho uyu wa guoya ni kuga angikorwo hari undu wambiriirio na ko ni kanitha ni ukuigwa migambo miingi ya gukunina hinya nigetha rugendo ruu rutigakinyanire. Ona ungikorwo ni mutimia uhikitie wi mwanake wi mugeni ni ukureherwo ndeto nyingi cia tuhu cia kuonio muiritu uyu ni ahikite kundu muna. Muiritu uyu ni mari ndugu na mundu muna. Roho ria ni wa kugiria we mwene muiritu uyu kana mwanake uyu mukorwo muri urumwe wendo-ini ucio. Koguo no wiguo na wi mwanake muiritu akirwo mwanake uyu ni kiumbani muno ni ahirite ciana nyingi muno mahu. Mwanake uyu ni mwanake ugerete ngero nyingi muno ona ni mwanake utendekanaga itura riri. Koguo ni kuri hinya tocio wi thiini wa kiroto ungirota ukiria matumbo kana kundu kurario matumbo nyama wo kariamo hena roho wa gugucokia na thutha na wa gukwagithia hinya. Koguo andu aria marotaga uhoro-ini ucio ni roho wa guoya. Ni roho wa kugiria uthie na mbere kioneki-ini kiria giothe wi nakio. Andu a Ngai iroto ikoragwo ire nyingi. Ungirota murata wakwa wone thiini wa giikaro giaku utuko uigwa urarota o mbea ikihura ku iguru ukaigwa iragutha na ni kurota urarota. Ona ngikorwo atari kiroto wigwe mbea iragutha ukaigwa tari mundu uraingira ucio ukoragwo ari roho wa guka gukunina mwiciririe waku. Na mundu angininwo mwiciririe uria mwagiriru mundu ucio atigagwo thiini wa ngoro yake na meciria atari na kiene. Na roho ucio wa mbea ucokaga gukurehera thina tondu undu uria ugwiciragia ni wakinya muico. Na roho wothe ungikaigwa uri wa mbea ona kana nyamu icio wonaga ciitagwo ndaa ukona ithirite biu tiga kuona inoru iria thiru biu na ni kiroto-ini no rona ithirite biu ukona tetari muoyo ni kuga ucio ni roho wa guguthinia na ni roho wa parasite urenda gukuingira. Koguo kuri njira ungigera wikore thiini wa kindu kiria giothe uma nakio ni giathira tondu gikunyonywo giothe githire. Koguo ungiona ndaa ithirite biu ona kana wone mbea ikiringithio tuko ucio ni roho wa gukunina. Ona andu aria maiguaga taru no muko muikarite thi nyumba ona ti gutuku muno ni thaa 4:05 ukaiguaga mundu agikwira ni araigwa murango ukiringaringwo no andu aria angi mathikiriria gutiri kindu maraigwa na mundu ucio ukona ni auma guthie kurora ucio ukoragwo ri roho wa kumunina. Na andu aingi mathiraga na gikiro kiu na roho ucio ungiona kindu urahingurira ni wingiraga na roho ucio no unine nginya giikaro giaku. Na maroho maria mahuthikaga hari kunina cikaro ni roho tocio wa guguthagathagia. Koguo uraigwa hari kindu kirahura hura no hatire ukaigwa ringi ni riko-ini ringi ririnja ukaigwa ni kuraringaringwo no ukaigwa ta kuri andu mararia. Ukoragwo ri roho wa gutomithia giikaro na wa gutomithia maundu maria mari kuu. Na maroho mau mangiingira thiini wa giikaro
ukoraga na ko ringi ni ng'ombe uma nacio ng'ombe icio ciaku ugathi ugakora ng'ombe ici ng'ombe thaka na njega ciothe ciakorwo ni kihuhukanio rimwe ciathira na igathira kiundu o uguo gitari na kiene angikorwo ni nguku ukona guoka kihuruto gigakicinina na itura-ini ugakora kuri nguku ire kuo na no irathie na mbere no ciaku ugakora ciathira o uguo no ugakora guoka roho ati nguku yo gutire one mwengirio koguo ciothe igathira uguo ugatigwo utari kindu maroho mau no ugwati tondu ni marehaga ginya mirimo koguo ni ugukora ginya andu mundu gwaku mucie ukona uyu ni ahona murimo ucio nange na ni arwara ucio nake ni ahona ucio ngi nake ni arwara ugakora sakweo ihinda taria mwaka mugima kiundu kiu gitithirite no ugakora kirathio na mbere koguo maroho ona ta mau na mangi maingi ni marutaga wira na njira ya wara koguo andu aingi matikuranaga hinya wa maroho urio urutaga wira na andu a Ngai maroho ni wagiriire gukoragwo kihoya Ngai kana ukihoerwo nigetha hinya ucio wa roho ucio wage uhoti wa gukorwo uri thiini wa giikaro koguo andu a Mwathani thiini wa uhoro ucio wothe toiroto ikoragwo ire nyingi tondu no ukirote na maundu maingi muno na maundu maritu tariku mundu urotaga akona aturitie maru ni kwirwo rerwo ni wagiriire undu-ini uria wi thiini waguo urakugia uthie kirima-ini Ngai aguthikiririe na aguteithie tondu ni gukuonia arakuonia ndukinyanirite ni kuri handu urendwo uingire nigetha uhote gutoria koguo iroto ni cia muhiriga maingi kuri mundu uiguaga matu ni morire ni kwirwo wega he maundu Ngai atarenda uigue na maundu mau ri ni maundu ma gukurehera o uritu koguo agakuonia tiga kumathikiriria koguo no ngikora ringi ni kundu murathiaga mundu ni atiraga to ni maundu ma uthie gukurehera mathina maingi ona ngikorwo ni kundu rathia kanitha unene wahingwo matu ni uhoro ucio tarenda uigue wa thiini wa kanitha ucio koguo Ngai ni arutaga wira na ikiro mwanya mwanya na hau andu aingi ni magukura no horo wa iroto na cioneki ni nyendaga mundu angitua hihi twaranirie nake ni hotaga kumutariria ni kioneki to maundu ni maingi maria andu makoragwo menamo na mahuthagirwo ni Ngai hari o mundu koguo iroto ni nyingi ikoragwo ire kuo na ni tucirotaga o muthenya kuringana na ndumiriri cia Ngai koguo andu a Ngai amurathime Ngai amwike wega na Ngai amuturie njira-ini ciake ni ngwenda tuthome ibuku ria Jeremia 33 twambie hau ithathatu tuthome verse 6 Jeremia 33 kwambĩrĩria ithathatu irauga atiriri no riri ni ngarionera rihorerwo na honie andu ario na ndimaguũrĩrie maundu maingi muno ma gutuma mature thayo ona ndeto cia ma niguo na ningatuma andu aria matahirwo a Juda ona Israeli macoke na njikare tadimakite wega. Asanti sana. O ta uria matarie mbere. Amen. Icio ni ciugo ciarirwo ni ndungata ya Ngai igwitwo Jeremia. Na ni kwirwo urerwo kana ni kwirwo turerwo muthenya wa umuthi ati ni gukinyaga ihinda ria Ngai ona wiruo-ini tondu andu acio ni ruo-ini mari andu acio gutire mundu wari kiene tondu andu acio mari migwate kuria Babylon koguo andu acio mahuthagirwo o uria mundu angienderwo na andu acio ri ni monekaga mari andu a tuhu
tondu mundu kunyitwo migwate gutire njira kana gutire undu atangikwo koguo ku Babylon ni mathirire na ni aingi manyaririkiire ku ona nabii na thinjiri ngai ona hunjia ona andu aria mari kuona ciana na atimia na athuri makinyarirwo na makinyaririka no naguo mugambo wa ngai ugoka he ndungata ya ngai ukoiga ihinda riu ri ngai ni ekuri nina na nigetha wagiriru wanyu uhunduke wa maundu maria mothe mwari na momega koguo mundu wothe ihinda-ini riri uthinikite muno na akona mwisho wake ni mukinyu ni hari undu mutigaru no undu uria mutigaru ni ngai ugukurehere andu ni mekuremwo ona itura ni rikuremwo ona muthamaki ni ekuremwo no ngai we mwene ni egutuma undu ucio kurituheire auhuthie ihinda riri ni ihinda ria gucokwo cukuru ni kuri mundu wagagite meciria make makona mwana wake riu ndeguthoma ringi kana mwana wake one mugi hinya ucio wa githomo giake ni uguthira hinya ni undu wa mathina na morito ni hari ihinda na nirio riri ria ngai ni egugwikira undu ucio uhoyaga tondu hoyaga tuhu mwana ucio ngai ni eguturanjira ngai ni ekuhura ime na ni agutuma mwana waku athome ono korwo hihi ni kuri mundu wanona uhoti waku ukididimia nageterera one muthiro tondu mwana anaingatwo ringi riu kuma riu itikira wone uhoti wa ngai ugituma mwana ucio waku uri secondary ona ucio ngi uri college ona acio angi urathomithia ngai agituma uhote no korwo wi no torania ucio ni hinya wa ngai ti hinya wa mundu tondu Babyloni matiaumire ni undu wa hinya wa icoka ciao tondu ni maturite miaka yo yothe 70 koni uhoti wao ni mangiaumite miaka 70 wi ngombo ni kuga ati andu ni makurire kuu na magakua na andu acio magaciaranira kuu koguo mundu ucio oi ukombo ona we wonete ati no ukombo-ini uri ati gutiri undu ono mwe mwega we ui ona gutiri thayu uri wona ngai ni egutuma wone thayu angikorwo ni ciana ciaku urona iri ukombo-ini ucio murikiru ati hatire njira ingiuma ati itura-ini nicio itumagwo na kuigacarie cenji itura-ini ciana ciaku nicio itumagwo ikahure ibarua ona mari athomu ukariraga ukarigwo ni ati ungika ukonaga ciana ciaku nicio icio nicio irathie kuhurira andu aria angi nguo na ti ati ni uru no ni thomu ugakora mwana ucio waku ona ke ngoro yake ni yathirire hinya koguo meciria make makanyweka ni he nondu mutigaru no kumana na ngai na ngai niwe guguteithura thiini wa ritu ucio andu aria ni maremirwo ni gwiteithura ona mena thinjiri ngai ni maremirwo o mena nabii ni maremirwo ni gwiteithura ona ene mena hinya na ugi magiikara me ngombo no ngai agiuka akimaiguira tha ukombo-ini ucio maturaga ngai agiuka akimaruta ukombo-ini ni ukuma no kuuma na wone uhotani wa ngai na wone utorania wa ngai nawe ni wihokekeke na wehokekeka he ngai ndegugutera mauthi na ngai ndeguguthinikania kuo thinikanitio ni andu magakwirorera ona kuo wonaga kuri kundu utangiingira tondu uramenya miario ri ekwario ni gukutuma ngoro yaku yage hinya ona miario ri kwario kuu ni gutuma urire ngai kuu guothe ni egutuma ireti icio ciothe uhote gucihitukira no gie hinya mweru no gie utorania na wonage ni kuri ngai uhotaga maundu koguo ari othe mehokaga ngai ihinda riao nirikinyaga na makagia utorania naguo utorania ucio ukoneka na mundu wothe
akamenya nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Koguo wewe hau ndukaneire kana uimene Ngai ũcio wĩtĩkĩtie nĩ egũkũhotanĩra, no kũhotanĩrwo na nĩ ũgũtũra muoyo na nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ marĩa mothe makũgĩteire hinya ona marĩa mothe matangĩhotekeka. Ũcio nĩ Ngai ena ũhoti ũcio. Koguo ibuku-inĩ rĩu rĩa Jeremia thiĩ wĩthomere wega Jeremia 33 wanjie 6 kana wenda gũthoma yothe ũgĩe ũgĩ wa Ngai na wone ũhoti wa Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra, na Ngai amũrathime agĩtũma ukombo wothe wĩ thĩinĩ waguo na ũhoti wothe ũgĩgũkinya mũico. God bless you. Amen, amen, amen. Thank you. Asante sana Apostle. Amen. Ndo akiugo kiega kia Ngai. Ni ukuhe erori itu namba ya thimu. Amen. No mere kuria mangikuona mundu ungienda gucemania nawe. Asante sana. Okay. Twite Mũrungu. Neguo. Jehova Ngai we ukoragwo ino hoti wothe kuma kihumo na kihumo nditwa gucokeria ngatho. Neguo. Gutire mundu wanoka hariwe Ngai ukamurega. Gutwiraga turingaringe ni twaringaringa tuhingurire. Ngai o mundu ena mathina make maria mamurituheire, no magithimwo na ratiri yaku Ngai ni mahuthu kuri tuhu. Teithura mundu urito-ini wothe uria ari, uri urito wa murimo, uri urito wa menyamaro, uri urito o wothe Mũrungu mwega uri ukoragirira mundu meciria make na ngoro yake igathira hinya. Ikira hinya mweru thiini wa mundu ona uheo mundu kihoti gia kuhoya, naguo wega waku Ngai uturigicerie. Ni amu aturigiceria tutikweirigurirwo. Mũrungu mwega na Mũrungu kihoti, wewe iguaga na wikaga mugambo wa mundu wothe ukwendete. Ngai reke wingirage ngoro-ini yaku thiini, ni amu ngoro yaku ni njarie, na tondu hinya waku no hoti waku uteithagia andu aku. Tuteithie mwene riri, tuteithie we uturaga tene na tene. Ngai we ni twahoya ni undu wa bururi uyu witu urounyita kuria utembukangite. Ngai riu urourata uroutuma wega na nigetha urugame. Ngai kuria guothe tuturaga mawira-ini urotuthondekera. Nya mawira maingi Mũrungu ni magwite marahure magie muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ririkana micii itu, reke itige gutuika ciegege, reke itige kuhandwo mariki. Ngai micii ino ri mirugamie igie riri, ona micii ino Ngai ituike kirorerwa ona igie irathimo thiini wa ritwa ria Jesu. Rathima ciana Ngai igie ngoro ya gwathika, igie ngoro ya ugi, ona ngoro ya kwenda kiugo giaku, na nigetha maroho moru na mahinya mathi Ngai matige kumaterema thiini wa ritwa ria Jesu. Rathima ciari Ngai makigia hinya wa gutura makwendete, nigetha maundu mothe maria moka Ngai ugatuika mumateithia na makahota gutura muoyo marie hokeku hariwe. Twakuhoya tondu niwe Ngai na ugutura uri Ngai. We Mũrungu wiguaga no hingagia na wathikaga ciugo icio urociathikira, irwetikirika urocihura muhuri. Ari kwenda-ini gwaku Ngai na kwa Mũrungu Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ni wega muno andu a Ngai. Namba yakwa ya thimo ni 0706 874 216. Namba ĩyo ũngĩhũrĩra nĩ tũkwaraniria, na namba ĩyo no ĩrĩ WhatsApp. Nĩ ngoragwo itũra rĩa Nyĩrĩ na nĩkuo ngoragwo ngĩtungata. Ũngĩũka kũu mũthenya wa kerĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria. O hamwe noguo ũngĩũka Gĩthũrai kĩa 45, ũngĩkorwo iria ici cia Nairobi na Kiambu na Thika ona kũu kũrigicĩirie, no uke mũthenya wa Jumatatu na twarie na tuone hotani wa Ngai, ni tondu Ngai ni muhotani na metha yaragwo ikagĩa rĩi na nĩ ithuĩ. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Nĩ ngũcokia ngatho ni ũndũ wa mũndũ wothe tunyitanagĩra mahoya-inĩ. Ngai aromũririkana arĩa tukona WhatsApp-inĩ, Ngai aromarathima, ona arĩa matigaga prayer request, Ngai aromarathima, hamwe na arĩa angĩ othe maheaga fair ya gũka thiini wa gĩikaro gĩkĩ na kũrĩa kũngĩhunjagia. Ngai aromongagĩrĩra, Ngai arotũma inandũ ciao citĩkĩrĩre.
aria maheaga ya time Ngai amarathime Ngai ameke wega ona uri ungi wothe wanahe gikombe kia mai Ngai arotuma miaramano no torania imurigicerie thiini wa ritwa ria Jesu Ngai aromurathima. Asante sana thank you muno Apostle Manoa no watuhe kiugo kiega muno asante kiu kia Ngai na nĩ njũĩ nĩ gĩkũmĩrĩria andũ aingĩ amen no na mahoya macio nĩ ndaigua Ngai nĩ agwĩka ũndũ thĩinĩ wamo amen na Ngai aririkane andũ aya yake nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mena mo thengi muno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ amen orae mwĩroreri witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrorera program ĩyo. May God bless you so much nĩ tũmwendete muno. Asanteni sana. Thank you.